Good, nĩ wega mwĩroreri, nĩ twacokereria nĩgetha tũmuramure magathĩti. Twĩna Benjamin Wangarĩ wa Inoro FM. Wangarĩ, tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation ĩrĩa ĩroiga gavana wa tene wa Migori Okoth Obado, mũteithia wake Caspal Obiero na ũngĩ ũgwĩtwo Michael Oyamo, marĩ atatũ nĩ maranyitĩkanire na mahĩtia hatarĩ nganja nĩ Jaji Cecilia Gĩthua atĩ nĩ mekire atĩa? Atĩ kũna nĩo moragire mũirĩtu ũgwĩtwo Sharon Otieno na mwana wake warĩ nda wa ciumia 28 kwĩ mweri 3 mweri wa 9 mwaka wa 2018. Mwĩroreri, Sharon Otieno, mũrutwo wa University ya Rongo, akĩnyitwo mĩgwate, akĩnyitwo kĩa hinya yaiya wakwa Ngai wa igũrũ, na akĩũragwo na mwĩrĩ ũgĩteo gĩthaka kũrĩa Homa Bay. Mwĩrĩ ũcio wacokire kuonekana mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ mũrĩithi kana mũndũ warĩithagia. Mũirĩtu athecangĩtwo na kahiũ maita maingĩ mũno, e njaga, e mũnyite kĩa hinya. Mĩaka 7 ya cira gũthikĩrĩrio, mwendwa wake ũrĩa warĩ mwene ihu, ũyũ ũgwĩtwo Okoth Bado, gavana wa tene wa kũrĩa Migori. Michael Yamo, ũrĩa wateithagia gavana wĩra na mũndũ warutaga wĩra kaunti ĩyo ya Migori ũgwĩtwo Caspal Obiero, nĩ maranyitirwo na mahĩtia nĩ Jaji Gĩthua hatarĩ nganja atĩ marĩ atatũ nĩo mekire atĩa? Nĩo kũna magerire ngero ya kũraga Sharon Otieno na mwana wake ũtarĩ mũciare. Rĩciria rĩa kũraga Sharon rĩaumire kũrĩ ũ? Rĩathugundirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Okoth Obado, kũringana na Gĩthua mũcirithania. Tondũ tũgĩthiĩ harĩa page 4, tondũ mũirĩtu arĩ na nda ya Obado, na Obado nĩ amũhete nginya ciringi 30,000 arute nda, mũirĩtu akĩmwĩra, "Ndikũruta." "Ndingĩruta." "Ngũciara na ndere ũyũ mwana." Gavana atĩ nĩgetha egitĩre ndagacambe rĩ, agĩũka na rĩciria rĩa Sharon oragwo. Nake mũteithĩrĩria wake rĩ, nake nĩwe wateithĩrĩirie gũkinyanĩria rĩciria rĩrĩ rĩa kũraga mwana ũyũ wa mĩaka 26. Wa gatatũ nake rĩ, agĩthondeka atĩ ũrĩa rĩu kawĩra gaka gekũhithanio nĩgetha gatikae kũwarehera gavana gĩconoko. Tiga nĩ itua rĩatuirwo nĩ igoti rĩa Supreme mwaka wa 2017 atĩ gũtirĩ gũita mũndũ, aya atatũ rũcinĩ rũrũ mangĩrĩ aite matingĩrahihia rĩera tũkĩhihia tondũ wa kũraga mwana. Rĩu kĩrĩa megwĩka, mekuohwo kĩoho kĩraya ma matukũ maingĩ njera. Gũkũ Magathirĩra nĩ kũu. Kuga marĩthamanagia na njera. One nĩ maingĩra moko-inĩ ma thirikari. Moragire mwana wa university atĩ tondũ arĩ na nda na he mũira ĩ ũrathakire na nĩ wega rĩmwe kũrekondaga tũmaũndũ. Arathakĩire igoti tũmĩario twa Okoth Bado na mũirĩtu ũyũ. Okoth Bado akĩaria na mũirĩtu ũrĩkũ? Na mũirĩtu ũyũ. Akĩmwĩra, "Ruta ihu, mahinda nĩ mathirire, nĩ ngũgũtũmĩra mbeca ũrĩrute, tikwenda gũcamba tondũ ndĩ gavana." Rĩu ũgũthirĩra njera we Okoth Bado ũyũ. Kũraga na kũraga muoyo wa muoyo ũheanagwo nĩ Ngai. Kaya angĩarekirwo aciare rĩ, karĩ kĩ? Kagũciara mwana arĩ kĩ? Ningĩ mũgĩgakinya, nĩ tondũ mwana ndagĩciaragwo kumana na igũrũ rĩ, mũgĩgakinya hau ha gũciara rĩ, githĩ mũtiakĩendaine? Nĩ mwendaine. Na nĩ mwaiguaine? One, na tondũ akaigua Sharon ndakĩrĩ mwana. Yes, na akĩigua wega wendo-inĩ ũcio. Ĩni. Yes, acoke orage atĩ tondũ mũirĩtu nĩ agĩa nda na mũirĩtu nĩ arega kũruta. Rĩu Obado, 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 hinya waku wa kĩũteti ũrathirire. Pio. Nĩ wathira. Hinya ũrĩa atĩ powerful powerful politician, rĩu ũgũthiĩ njera we. Rĩu ona Kũraga mũirĩtu. Kumania na hau ndarĩtagwo atĩa, Okoth Obado? Aca. Nĩ arĩongagĩrĩrwo rĩtwa. Prisoner mandara mũragani. Rĩu rĩ, arathire njera, arathire igoti-inĩ ira ĩ na Lexus, ngari nene. Ta nĩ tũthiĩ page 6. Page 6. No araumire na ngari ĩno ya andũ a njera. Arathiĩte na Lexus, ngari ici ndungu. Page 6. Page From 6. Lexus to prison van. Ĩĩ. Ndũrona hau? Nĩ ndamĩona. Ndarathiĩte agĩkuĩtwo nĩ mũnene back left na Lexus-inĩ. Rĩu one, rĩu haha nĩho njera yũkagĩra. Mũragani. Njera yũkagĩra haha ĩgakuonia atĩrĩrĩ, rĩu we nĩ watigithũkanio na o, thayũ ũrĩa ũrakoragwo nau na One. wĩyathi. One thuti ĩno wĩkĩrĩte na tai njega ũũ, Obado, mĩrute rĩu wĩkĩre kĩ? Uniform ya njera. Ĩtagwo kũngũrũ, nĩ kũngũrũ kana ĩtagwo atĩa? Areyũkithĩtie hau atĩ na gĩkari kĩnene na supporters andũ a kũmũinĩra mũthamaki ũyũ mutugo mũru tũkoragwo naguo gũkũ Kenya atĩ ũgakuaga andũ a gũthiĩ gũkugereria gũgĩka gũgũkenia mathiragĩra oro hau. Ũyũ nĩ cira ũmwe wa macira marĩa manarũmĩrĩrwo ko hakuhĩ nĩ a Kenya na cira wathiĩ ihinda inene mũno tondũ wanjĩrĩirio hĩndĩ ĩno mũirĩtu ũyũ oragirwo mwaka wa 2018. Rĩu mekũrĩa njera njaji hĩndĩ ĩrĩa njaji Cecilia Gĩthua agĩthoma itua rĩ tondũ kũrarĩ na arũmĩrĩri ũyũ agĩciaca rĩ ũmwe araugire aki amefungwa Obado atanyongwa. Ni ule urariraga? Ni uyu Obado atanyongwa. Mworagire niki? Tondu Sharon ti mundu. Tutingirakinyire haha. Tutingirakinyire haha kono warekire mwiritu agie mwana. Ona tungiaciririe uhoro wa ihu ri tondu ni rikiharagwo ri. Gutingiari na thina munene. Yes. Yes. Gutingiari na mathina maya. Mwiritu kuratuika erite ukotho bado atiriri. Wanirire muingi-ini ati ndina nda yaku. Ucoke ungurire nyumba. Unjige wega ta mutumia ucio ungurire ngari na unyandike wira unyandikithie wira. Yes, kwaga uguo no ngumbura. Ni ngumbura. Ati ino nda ni yaku. Sharon nake. Sharon nake yenda kurakaria bado. Ati mwana uyu ni waku. Nie ti toko cira ndiracaririo ro ndagia mwana. Ndiragire na mundu munene. Yes. Na arume ni mekwenda wagia mundu o handa itikira. Itikira. Kubali. Kaba mugacire na mukaguo. Ni kwaga uguo ri uhingira wa mbugu. Niguo ni. Ũmwe na njororo ĩrĩa nene. Atirĩrĩ gũtirĩ itathekwo. No rĩu haha nĩ tũkũgĩa na kĩeha tondũ hena mbica ya aciari a Sharon hau mwena-inĩ page 6. Nĩ ndamona. Melida Auma na Douglas Otieno baba wao. Reke ngwĩre nĩ marĩrĩte mĩaka mĩingĩ. Nĩ marĩra. Mũno mũno no ira nĩ maragiririo maithori nĩ igoti. Nona mũtumia nginya akomeire kĩande kĩa mũthuri nĩ kĩeha nĩ kũrĩra. Nĩ matũra na kĩeha matukũ maingĩ mũno. Na nĩ ona nĩ moĩ atĩrĩrĩ Sharon ndecoka. Nĩ moĩ gacũcũ kau kao karĩ nda ya Sharon rĩ gatiĩcoka. No kĩhoto rĩ nĩ gĩakinyanĩra. Mamu wao nĩ ararĩrire mũno hĩndĩ ĩrĩa Jaji Cecilia Gĩthua arathomire handũ arauga atĩrĩrĩ ati Okoth Obado nĩ erĩte mũirĩtu arute nda mũirĩtu akĩrega. Rĩrĩa jaji araugire ũguo rĩ nyina aragirĩkire mũno. Andũ aingĩ arĩa marĩtie haha nĩ marauga nĩ wega kĩhoto kĩoneke andũ arĩa matetagĩra ihoto cia ũmũndũ. Ũndũ ũcio ũngĩ andũ arĩa marehaga maũndũ ma femicide. Femicide nĩ ũhoro wa kũraga atumia mathome na kĩoho gĩkĩ. Kĩoho gĩkĩ rĩ kĩna mũndũ kĩrathomithia mũno na mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũndũrũme nĩguo na nĩkĩo wauga ohe mũndũ ũgwĩtwo kũ wa mbogo ahingĩre wa mbogo. Kĩoho kĩna na igoti haha rĩ nĩ rĩethambia kabica keho atĩ kĩhoto no gĩkinyanĩre. Ona magoti maitũ rĩ thengia wa Gĩthua rĩ mamenye nĩ tũmũrĩkaga na tũtirĩ aritu ona ithuĩ. Ta rĩu tũtiona kĩhoto nĩ kĩarũgama harĩ o kũrĩa ningĩ tuonaga kĩogomio. Mũingĩ nĩ ũrũmagĩrĩra. Nĩ ũrũmagĩrĩra. Na haha mũingĩ ũrauga kĩhoto nĩ kĩoneka. Andũ acio atatũ mekuoho matukũ maingĩ njera. Thakame ya mũndũ wa Ngai rĩ ndĩgaitĩka thĩ tũhũ ta ya nyamũ. Kĩhoto kũrĩ Sharon Otieno mamũtete mũtitũ akĩrehwo theri-inĩ nĩ Ngai mathiĩte na tegithi ona makĩmũhũra ĩ andũ acio na makĩmũnyita kĩa hinya na nda. Nĩ akuire gĩkuũ kĩa ruo. Mũirĩtu nĩ onirio ruo nĩ atũngirio ruo tondũ tu nĩ ena ihu rĩa atĩ ũyũ gavana nĩ mũnene mũndũ ũrauga nĩ aretĩkĩra hena ihu nĩ aretĩkĩra ũguo nĩkĩ arabanga rĩke atĩa ũyũ oragwo rĩrutwo ũyũ arega kũruta rĩ agĩbanga oragwo kaĩ angĩetĩkĩrire mwana aciarwo rĩ rĩu mathĩna maya nĩ mangĩrĩ tithe ona thĩ ndĩngĩathirire kũngĩakĩire o ũrĩa gũkĩaga ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ona gũtuke. Nĩ arũme aigana mena ciana nja wa kĩhiko ĩtia ingĩ nĩ atia kaĩ he mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Rũkũ mũkũ na Rũkũ augaga atĩrĩrĩ single mother nĩ abata ĩ amu mamu wao atangĩrĩ single mother rĩ na atangĩonania na mũthuri ũcio wagerire hau ndangĩaciarirwo. Ũguo mwana rĩ, wata shift wa Maria rĩ, mwana ti kĩũma. Ya mwana ti kĩũma. Anga no nĩ itarĩ mwana nja. Tũthiĩ page 8. Kwĩ majeshi. Ndwagĩtũikia kũndũ tũtangĩruta. Haya, page 8. Nĩ jeshi nĩ ciũkaga kuma Ngeretha gũturaini gũkũ. Ĩ, magathiĩ kũ na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Laikipia. Metagwo Batuk. Nĩ tũratanyĩte nĩ gũgũka mweri wa kenda jeshi 1500 kuma Ngeretha. No rĩu kũratuĩka matigũka. Nĩkĩ gwathiĩ? Tondũ hena ndũgamano ya Kenya na athũngũ. Gweka atĩa? Tũtirĩ tũramahe rũtha. He rũtha maheagwo. Rĩu tũtirĩ tũramahe rũtha tondũ aya amwe nĩ hakoretwo na tũmacira. Tũingaingĩ. Majeshi maya nĩ matũrakaragia. Ona nĩ mahandĩte mbegũ mũno ya ciana. Nĩ kũrĩa na nyuki. Ũngĩthiĩ kuo nĩ ũgũkora rĩ ciana nyingĩ mũno cia mũthũngũ na gĩkũyũ. Rĩu kũratuĩka mareciria gũthiĩ training kũndũ kũngĩ. Na harĩ ona kahathara ga tũbeca hau we. Ĩĩ, tondũ nĩ ma Nyanyuki taũni rĩ, nĩ mamĩthondeka thondeka na tũbeca. Tiga nĩ ngero magera rĩ, nĩ mamĩthondeka thondeka na tũbeca. Rĩu kũragĩtuĩka maya gwĩciria kũngĩ kũrĩa marĩgĩthia training, matige tondũ gũkũ tũtirĩ tũrametĩkĩria. Tũmĩte ĩ tũmĩte mũno, twĩyũmĩtie. Kana nĩ ũndũ tũkĩrũmagĩrĩra tũcira tũtũ twao, tondũ nĩ ũkũririkana he mũirĩtu wĩtwo Wanjirũ woragirwo na agĩikio itangi-inĩ rĩa maĩ ma gĩko. Ĩĩ, nĩ harĩ woragirwo nĩ mũjeshi ũcio. Ya koguo reke icio tũcikinyie hau. Nĩ cia thirikari ya Kenya na thirikari ya Ngeretha. Mangĩnina ngucanio ĩyo ĩho rĩ, tondũ harĩ o wega wa majeshi maya. Tondũ toguo waiga rĩ, nĩ mateithagia taũni ĩyo na nyuki mũno. Ĩgakũra. Nĩmateithagia, nĩmateithagia. Andũ 1500 magĩũka rĩ, Ona kũrĩ ona andũ monaga kĩbarũa kuo. Nĩ by the way, he njamba yanjĩraga nĩ metagwo kũu training ici igĩthiĩ na mbere. Nĩ na magakĩthũkũmĩra. O hau page 8 rĩ, ta rora hau mwena-inĩ. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo minister wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri Kipchumba Murkomen arĩ kwa DCI headquarters. Harĩ kaũndũ aroiga Aroiga gatarauma atĩa? wega. Murkomen says goons crisis is exaggerated. Atĩ ũhoro ũyũ atĩ bũrũri wĩna magoons nĩ gũtenderio ũtenderetio mũno. Ai, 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 Tiguo ai, ai. kũrĩ. Ai, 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 ai. Atĩ tiguo. Aca. Kaĩ nake Murkomen atuona Nĩ atĩa? inyuĩ andũ a mohoro mũratenderia ndeto. Gũtirĩ. Rĩrĩa tuonaga makuĩte mĩtĩ ya macembe. Tio. Mena mĩũthĩ. Rĩrĩa mehumbĩraga magĩkĩra mbũcũri. Tio. Rĩrĩa magerete ngero makoraga na andũ. Tio. Rĩrĩa manyitĩte andũ mĩgwate. Nĩ Kamau na Wangari matenderagia. Ai, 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 Murkomen onake rĩ. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ rĩ, agĩrĩirwo gũtũhinyĩrĩria kana gũtũhe mwĩhoko? Agĩrĩirwo gũtũhe mwĩhoko. Arauga atĩrĩrĩ, the situation is not as bad. It is being exaggerated. All these politicians have had bouncers and bodyguards who from time to time get converted into goons. Nona goons ici ũrona? Atĩ ciarĩ ma bouncer na ma bodyguard ma politicians. Ngetĩkania nake hau. Ngetĩkania nake hau. Ti raia ya kawaida ĩyo. No rĩu rĩ, kĩu ti gĩtũmi gĩa kuga atĩ nĩ kũgemia tũragemia na gũtenderia ũhoro wa ma goons. Nĩ acoka thiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maandamano 2024, 2025, makĩria ma nyanake 3000 nĩ manyitirwo. No mathiĩ igoti-inĩ makarekio na bodi nini mũno ya ciringi 2000. Ĩtegũtũma maigue ruo. Rĩu arerire DCI, rĩu wĩna mũtambo wa kĩrĩu ũretwo multi biometric identification system, nĩguo ararugũragia harĩa Kiambu Road. Rĩu wĩna technology ũrũe ruthlessly na criminals. Ai, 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 Ndũkamaiguĩre tha. O mĩitũ ĩyo rĩ, nĩ ĩrũo nayo. Na gũtigagũkorwo no mũgambo. One. Nĩ tuone na tũigue. Na nĩ araugire ena mwĩhoko mũnene mũno na ũtongoria wa borithi rungu rwa Inspector General Douglas Kanja. Ona no ndĩrona akiuga atĩrĩrĩ, atĩ we tiwe wathaga, mũndũ ũgwĩtwo IG. IG arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Nĩ wĩra ũcio ahetwo gĩgatiba. One. Good. Thiĩ namba 10 wa Ngarĩ. Niĩ nĩ ngũthiĩ kuo. Tondũ mwarimũ areheire SHA thikũ mĩrongo ĩtatũ. Teachers give SHA 30 days to fix failures. Kĩama kĩa arimũ a KUPPET. Aya nĩ arimũ a KUPPET nĩ Arĩa mathomithagia thukuru iria irĩ igũrũ wa primary. Oh. Nĩ kĩama gĩkĩ gĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Akero Misori. Ĩĩ, Nĩwe mena Secretary Omboko. General. Mena Ĩĩ. Omboko Milemba. Na ndaririkana mwarimũ Kim mwarimũ Kimani Roba. Nĩwe mũnene wa KUPPET Kiambu. Ĩĩ, mũndũ witũ mũno kũrĩa ngogoyo-inĩ. Rĩu maraugire thikũ 30 nĩ njiganu SHA ĩfix mathĩna mothe marĩa mwarimũ aratũngio rĩrĩa athiĩ thibitarĩ. Ĩ kaĩ kaĩ SHA ĩno tũtikĩmĩinire mũno nayo, tondũ rĩrĩ arimũ ti hĩndĩ mambĩrĩria rĩrĩa mekĩranaga kĩrore rĩ, nĩ kwarĩ na ndũgamano. Ta reke wĩigue mathĩna marĩa mwarimũ aratũngio nĩ SHA ũgĩtaũraga. According to KUPPET, teachers are still being denied or forced to wait for essential tests because of lengthy pre-authorization procedures. Atĩ kũringana na KUPPET, arimũ nĩ maragerio ihinda iraya na iritũ nĩ ũndũ wĩgĩmaine na gweterera nginyagia kwambe kũgerwo gacĩra ga gwĩtĩkĩrikio kuma wabici-inĩ ya SHA. Recurring system outages. Mũtambo gũkorwo no kũgwa ũragwa mahinda marĩa maingĩ. And the rationing of services at hospitals. Wamĩta atĩrĩ? Rationing of services at hospitals. Motungata marathimwo. Motungata marathimwo, gwĩ tungata ũyũ nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ũgũthondekwo, no ũyũ rĩ, Wĩna gatithio. Ũyũ ti mũhĩtũkie. Ũyũ ti mũhĩtũkie, ũyũ ti wa gũkũ. Ũyũ ũyũ inyuĩ mũtirĩhĩirwo ũyũ. One. Aya, additionally, many teachers are being compelled to pay out of pocket for diagnostic tests. Atĩ kuongerera mathĩna maya, arutani nĩ marahinyĩrĩrio marĩhe kuma mũhuko-inĩ rĩrĩa marathiĩ kuonwo nĩ ndĩgĩtarĩ nĩgetha moneke mena mũrimũ wa mũthemba ũrĩkũ. Na kũrigitwo kwa mũrimũ ũcio. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, SHA nĩwe wagĩrĩirwo kũrĩha, ti mwarimũ arĩhe kuma mũhuko. Aca. SHA nĩwe wagĩrĩirwo kũmũrĩhĩra. Na nĩ ngũigua kĩndũ kĩu, kaũndũ kau karĩ thĩinĩ wa ndũgamano ĩrĩa yagirĩtie mambe gwĩkĩranĩra ngirimiti. One. Rĩu maraugire thikũ 30 nĩ njiganu. Kwaga ũguo nĩ megwĩciria ũndũ ũngĩ. SHA yaga gũcenjia kwa mweri ũmwe, mwarimũ nĩ egwĩciria ũrĩa Na tũraria gwĩka. ũhoro wa arutani mekũhinga rĩrĩ. Andũ ngiri magana mana ũguo, ũguo rĩrĩa mararengwo SHA rĩ, na ũiguano wao nĩ wa mwanya rĩ, mbeca icio nĩ nyingaingĩ SHA mangĩciaga. One. Ũguo arutani nĩkĩo marakaya maheo ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Ũhoro ũrĩ hau. Tũthiĩ karatathi rĩrĩ wa Ngarĩ, namba 20. Namba 20. Namba 20, page 20. Na page 20 ĩratũtwara kaunti ya Kiambu. Kaunti ya Kiambu. Kũrĩa gũtongoragio nĩ Dr. Kimani. Kimani wa Matangi. Na wa Matangi nĩ arutĩte wĩra. Wa Matangi nĩ mũruti wĩra? Ĩĩ. Kiambu rĩ, Kiambu wa Matangi nĩ amĩrutĩire wĩra biũ. Nona page 20. Nĩ ndoka. Ta rĩu nĩ marahotire kũngania o enyewe mbeca ciao. Own source. Ĩrakĩringire bilioni ithathatũ na milioni magana matano. Own source. Own source. Yes. Hau rĩ, hau nĩ, hau nĩ cioka, nĩ ciongerereka we. Na gũtirĩ kuonganio mbeca nyingĩ ũguo Kiambu, kuma devolution yoka 2013. Nĩ hĩndĩ Kiambu kũronganirio mbeca iria nyingĩ biũ. Own source. 6.5 billion. 6.5 billion. Nĩ mwaka ũmwe wa ũmwe tu. Ndĩrona nginyagia mwaka-inĩ wa kĩrĩa, wa harĩ mwaka monganagia 2.9 billion. Ũguo monganagia 6.5 billion. One. Hau rĩ. Hau githĩ ti wĩra mũrute? Ũcio nĩ wĩra mũrute. Gavana wa Matangi akoiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũma mahote kũruta wĩra ũcio na njĩra ĩyo rĩ, nĩ ũndũ wa mũtambo marehire wĩtagwo Enterprise Resource Planning, ERP. Mũtambo ũcio nĩ ũmateithĩtie mũno, tondũ nĩ wahotire kũ automate motungata ma kaunti. Na wanyita? Motungata mothe marĩa mũingĩ ũthiaga gwetha kaunti ya Kiambu rĩ, motungata macio nĩ automated. Agĩcoka makĩhinga mahoro, Nĩ kũrĩ andũ mona thĩna. Ũngĩona cingĩhĩte ũguo, kũrĩ andũ mona Kũrĩ andũ thĩna. monete thĩna. Mathĩnĩte tondũ nĩ mamenyerire rĩrĩ. Gũciria cia werere. Rĩu kwa Matangi gũtirĩagwo cia werere. Kuna gĩtũmi. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Kiambu ũrĩa cia werere. Wa Matangi hau. Kũringana rĩrĩ, rĩrĩa aingĩra ũguo rĩ, andũ ma MCA tondũ nĩ magĩthiaga andũ magĩthiĩ kanja nĩ makĩheo kanyamũ rĩ. Akĩmekĩrĩra hema. Mũrĩcemanagia harĩ. Wa Matangi nake na indo cia mũingĩ rĩ. Nĩ acigitagĩra ma. Nĩ acigitagĩra mũno. Ekĩrire hema hau. Magĩcoka kũiguana. Wa matangi ti mũitangi. Aca, nĩ gũkũgitĩra indo cia Kiambu biũ. Rĩu nĩ waigua mbeca icio rĩ, he wĩra ũrĩa cikĩhotete kũruta. Nĩ wega tũrore wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mbeca ici. Yes. Wangarĩ kũrĩa Kiambu kuma wa matangi oka rĩ, nĩ gwakĩtwo ECDE centers ũngĩikũrũka hau Nĩ ngathĩti-inĩ. Ndaciona ECD centers. 512. One, imagine. ECDE na ti gwakwo ũguo. Nĩ world class. Nĩ kĩrathi kĩgwete. Ĩni. Kĩroneka nĩ kĩhũthĩrĩte mbeca. Ĩĩ, nĩgetha mwana ũyũ witũ ũrathiĩ natharĩ agakorwo e kũndũ kwega gwa gũthomera, ona no wĩcirie nĩ private. ECD center cia Kiambu ciakĩtwo indo thaka mũno. No nyende gwĩcera, ndona ũrĩa ũratarire to cerete kuo. Nĩ No nyende ndĩcionete. gũcera nĩgetha ona niĩ nyendaga kũheana ũira toguo ũraheana. One, ĩĩ. Ĩtĩkĩra kumagaraga. Ĩ, nĩguo ndona. Tiga gũthondeka atĩ wabici kangemi, wabici ka Harĩ ũndũ ndathoma, kumagara. Kumagara nĩ kwega mũno. Kumagara nĩ Nĩ kũhĩga. Rĩu we nyonaga nĩ wabici kangemi, wabici James Ndiĩ Gĩcũrũ maũndũ Road. maingĩ, ndiĩ maũndũ maingĩ ũguo kũinũka. Nĩ ngũgũceria Kiambu mũthenya ũmwe. Njeria, by the way. Kuma kĩrĩma mbogo nginya maĩ mahiũ. He kaunti igĩrĩ nye ndĩrenda rĩu gũcera, nĩ tũgũthiĩ nawe tumagarĩte. Wa mbere nĩ tũthiĩ Kiambu. Ĩĩ, Kiambu. Tũthiĩ, coke tũthiĩ Murang'a. Murang'a. Na tũthiĩ constituency ya mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ wa Nyoro. Ĩĩ, Kĩharũ. Kĩharũ. Ĩĩ, tuone ũrĩa anyoroketie kũndũ kũu. Twarĩkia hau rĩ, tũikare thĩ tũrore, tũcoke tũthiĩ ingĩ ithatũ kaunti. Na nĩ tũgũthiĩ o kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ, Garissa, na gwĩtĩka nĩ njiguaga guoya. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa yumaga rũgongo rũu. Tũthiĩ Garissa, coke tũthiĩ ĩmwe gĩcũa-inĩ. Na tũcoke tũthiĩ ĩmwe kũndũ gũgwĩtwo Turukana. Bas, Nĩ ũguo. Rĩu no twandĩke riboti. Rĩu hĩndĩ ĩyo sponsor wa thabarĩ ĩyo nũ? Sponsor, ah, ndĩna indo. Oh. Aya, tũcoke Kiambu, tondũ mbeca icio waigua mahotete kwĩyũnganĩria nĩ ciakĩte thibitarĩ, thibitarĩ cigana? Ta rora hau. Thibitarĩ 32. Ehe. Aya, twĩre nĩkĩ kĩngĩ mbeca icio ciĩkĩte Kiambu. Nĩ makĩte thoko 26. Magacoka magaka na no nya indo ici nĩ wega wacio, nĩ indo ironeka. Nĩ maũndũ andũ marona na ti maitho. Maratathi-inĩ. Ũguo mũndũ ũngĩenda kwenda kũmenya rĩ, nĩ egũthiĩ acione, ona aikari matikĩrĩ kuo. Ĩĩ, ta twĩre nĩkĩ kĩngĩ gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ekĩte na mbeca ici 6,500,000,000 ciroywo Kiambu. Ĩĩ, tondũ itikĩoetwo ikaigwo ikũmbĩ. Ĩĩ, cioyagwo ikaruta wĩra wa mũingĩ. Rĩu rĩ, nĩ akĩte kĩndũ gĩgwĩtwo bus parks. Thitĩnji. Ĩĩ. Ciakinya 8. One, wa Matangi gavana wa Kiambu nĩ ekĩrĩte matawa ma cora. Matawa 12,000. Igũrũ wa ũguo rĩ, thibitarĩ cia Kiambu nĩ ciĩkĩtwo renovation na ikagũrĩrwo indo cia kĩrĩu cia kũrigita andũ a Kiambu. Mũndũ ũgwĩtwo Nancy Kĩrumba rĩ, Nĩwe minister wa kĩgĩna kũrĩa Kiambu, arauga atĩa? Aroiga atĩrĩrĩ, ĩno OSR nĩ kuga own source revenue, toguo wamĩtarĩria. Nĩ yongereire mbeca cia development Kiambu na makĩria ma ciringi birioni 8. Mbeca cia development, mbeca nyingĩ cia Kiambu iroima kũtathoma hau kĩanda. Miss Keruba. Ĩĩ, aroiga atĩrĩrĩ, mũtambo ũyũ wa kũmateithia kũngania mbeca rĩ, umĩte mbeca ciao irauma kũndũ gũgwĩtwo licensing, mbeca cia thoko, marĩhi ma thoko, marĩhi ma parking. Aya, ũguo no maũndũ ma kawaida, ti kĩama. Ehe, Hĩ. kate maũndũ ma kawaida. Aya, ngũtakĩrĩra kĩũndũ kĩnene mũno ni no ici tũrĩhaga. Nĩ ici tũrĩhaga. Na no ithuĩ tũrarĩaga, tondũ aya, kwĩna rĩrĩ, ithĩnjĩro. Na ũhoro wa mĩgũnda, ũramati wayo. Thibitarĩ tũtikĩrĩhagio wa kanyamu. We na ũhoro na wa kũramata wega, One. fleet management. Na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, approvals cia mĩako. Cia mĩako. Yeah. Na no kũhinga tu ahingire marima, akĩhinga marima gavana wa Matangi, Kiambu kĩona mbeca ici. Ndakwĩra. No reke ngwĩre, nona Kiambu na Murang'a, Kiambu na na Murang'a nĩ iratwarithio wega. Ndakwĩra nĩ iratwarithio wega. Cio magavana mao nĩ biũ. Na mũtaratara ũcio wa kuongerera kĩgĩna kĩao kĩo ene rĩ, na tondũ maitũ ndaramenya tũrauga own source revenue nĩ ũndũ wa kĩrĩ, maitũ amenye atĩrĩrĩ, mbeca nyingĩ iheanagwo nĩ thirikari, nĩ andũ aingĩ metagĩrĩra ũguo. No rĩu aya Murang'a na Kiambu rĩ, nĩ mongerereirie monganagia matũũra-inĩ mao. Ithe tiguo? Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ mongerera icio monganagia matũũra-inĩ mao rĩ, nĩ tũrona ũrĩa cireka, ũrĩa cireka na maitho maitũ. Amuona twanaigua kũndũ ĩ devolution ĩno kĩoro gĩakĩtwo na mirioni 5 twanaigua kĩoro. Nĩ ndamenya nĩ kũroiga na ndeto icio ikinye hau, ndiendaga kaunti ĩyo ĩkĩingĩrĩrwo. Na ndiramenya nĩ ĩrĩkũ, nĩ gũthoma ndathomaga. Tareke tuone kabica ke page 21 ĩ. Page 21. Njĩra no wende gũcera Garissa. Ĩ nĩ gũcera Garissa na na tũkĩhae thigari ciĩhumbĩte wega tondũ nĩ njiguaga guoya. Rĩu ũngĩthiĩ Garissa page 21 kwĩna rugarĩ mũingĩ mũno. Thaa ici rugarĩ ũrakinya 40 degrees Celsius. We na ũyũ nĩ mbica ya mũtumia na ngamĩra ciake na bunda magĩthiĩ gwetha maĩ kũrĩa Garissa. Kwĩna rugarĩ mũingĩ mũno, 40 degrees Celsius. 40 degree rĩ, ti rugarĩ, nĩ kĩrugarĩ kĩho gĩtungue gũkomera. Ũguo nĩguo. No rugarĩ by the way nĩ ũragaga, tondũ ndĩronete kũndũ ta Germany andũ magĩthiĩ barabara-inĩ rĩ, he handũ mũndũ aramba gũthiĩ kũhũrwo na maĩ, nguo ikaihũga ũthi nacio nĩ ũrugarĩ. Nĩ ũrugarĩ ũrĩa ũingĩhire. Rugarĩ wĩkuo he kũndũ kũrara mũno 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 mũno. Nguona nĩ thaa 1 rũcinĩ, ngathĩti ĩyo no tũmĩkinye hau. Kana wĩna ũndũ ũngĩ wonete? Aca, ndirĩ kaũndũ kangĩ ingĩenda kuongerera. Aya, tũkĩkinyie hau. Reke tũrĩkie biũ na page 22. Kũrĩa gwa TikTok rĩ, TikTok nĩ reheririe video cia Akenya, video 884 591 kũrĩa gwa TikTok. Video ciĩkĩrĩtwo nĩ Akenya, video iragarara mawatho ma TikTok. Nĩ meke wega, nĩ meka wega, tondũ nĩ kũrĩ andũ makoretwo magĩcakaya nĩ ũrĩa TikTok ĩratwarithio nĩ ciana. Ciana nĩcio nyingĩ ci kũu, na itigĩrĩtio ithũkũme. Na ũkiuga ũhoro wa ciana rĩ, ciana cia thĩ wa mĩaka 13 ti njĩtĩkĩrie gũkorwo thĩinĩ wa TikTok. Ona ndironire kũndũ gũgwĩtwo Ngeretha maũndũ ma social media, mwana kwĩna watho ũrahĩtũkirio, mwana wa 15 gũcoka na thĩ rĩ, na tia social media. One rĩu ona gũkũ kũrahingirwo akaunti 48 cia ciana itakinyĩtie mĩaka 13. Gaka nĩ gacira kega atĩ o ũndũ wothe ũgakorwo na watho nĩgetha ũkagĩrĩra ũkĩhũthĩrwo. Amu kahiũ rĩ gatemaga mũno ri akĩrĩ nĩguo. Nĩguo Wangarĩ witũ. Reke tũkinyie hau na mũndũ wa thigara nĩ arathondekire baida aretwo BAT. Ndoa hii kitu inanitafua. Igatinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngĩtinangia ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, na kuo gũkũ Joska Kangundo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tũcerera Ruiru Town kana Ruai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Nake Jehova Ngai wa Isiraeli ũrĩa ũrutaga andũ irima-inĩ rĩa mũro. Jumamothi na tarĩki 25 wa mũgwanja mwaka ũyũ, ũndũ wa hinya ũgakorwo TV-inĩ yaku. O ta ũrĩa arutire Daudi irima-inĩ rĩa mũro-rĩ, arotambũrũkia guoko gwake nĩgetha arute bamĩrĩ yaku irima-inĩ rĩrĩ rĩa mũro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nyitanĩra na Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3. Wabuata tune ĩyo hihinya star 811 star 496 hash no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Good, nĩ wega na Wangarĩ nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ wamũkĩra ngeithi ici mũno mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Ndũng'ũ. Karanja wa Ndũng'ũ wa Knox. Karanja wa Ndũng'ũ nĩ ngwĩra nĩ mũthuri mwega na nowe mũnyonania nake. Karanja wa Ndũng'ũ nĩ mũthuri mwega. Rĩu hĩndĩ ndĩrathomithagia kĩhĩna hau rũgongo nĩ ndĩrageraga ngagera itũra rĩa gwake ngaigua wega ona agatũma na atarĩ kuo. Nĩ atũgeithia rũcinĩ. Thengiũ mũno Karanja wa Ndũng'ũ wa Knox, asante sana, tunashukuru. Mũndũ ũngĩ ũkũgeithĩtie mũno rĩ nĩ 50 plus. Oh, Mr 50 plus. Mr 50 plus rĩ aranjire kũndũ gũgwĩtwo Malawi akĩrĩkĩria kwandĩka ibuku rĩake. Nĩguo. Nĩarĩkia ũke tũrĩrugũrie. When men fall. Nĩarĩkia ũke tũrĩrugũrie. Mũndũ wa bata ũcio na Martin wa Janet rĩ ngwĩra nĩ bundi wa thitima woma. Martin wa Janet. Ndagwetha Martin wa Janet etagwo rĩrĩ John wa Janet. Oh, John wa Janet. John wa Janet rĩ nĩ wa kũrĩa gwitũ wa Rubaga. Nĩ anjĩra gũgeithie mũno. Nĩ bundi wa thitima. Martin wa Janet nĩ mũini. Na nĩ weka wega nĩ gũtĩtĩrithia tondũ nĩ ingĩahĩngĩcĩka. No John wa Janet nĩ bundi wa thitima. Nĩ bundi wa thitima. Nake Martin wa Janet nĩ mũini. Othe mageithĩke rũcinĩ na matindie wega. Akĩrĩ guo. Rĩu rĩ ngathĩti ya The Standard tũrĩkie nayo nĩgetha twamũkĩre mũgeni ũgwĩtwo Benson Mũnana wa Fari Homes. Okay. Ĩrĩa twĩkĩrĩra mbica ya oragani atatũ na nĩo mũndũ ũgwĩtwo Okoth Obado na Michael Oyama na mũndũ ũretwo Caspal Obiero. Nĩo ona mbica ya Sharon hana nĩ aroneka biũ ona tondũ maitho wa maitho ti wa rũthiomi rĩ nĩ aroneka nĩ mũritũ. One Sharoni nĩ mũritũ. Kwarĩ mweri wa kenda mwaka wa 2018 Sharoni arĩ na ihu rĩa Okoth Obado. Okoth Obado ndendaga mwana aciarwo. Nĩkĩo acoka gũcũngĩrĩria kũgĩa athugunda rĩciria rĩa kwenina mũndũ ũgwĩtwo Sharon. Aya erĩ no ũyũ mwende ona hana mũndũ nyonaga Kiambu ũyũ Obiero erĩ nĩo marutithia wĩra rĩciria rĩa Okoth Obado rĩa kũraga Sharoni na mwana wake ũtarĩ mũciare mũrutwo wa University ya Rongo. Anyitirwo mĩgwate agĩthiĩ akĩnyitwo kĩa hinya na nda mwĩroreri agĩthecangwo na kahiũ maita maingĩ mũno agĩcoka agĩteo mũtitũ ateguo. Ta igue ũndũ maramũraga maratheca maramutheca nda na tuhiu ati ni undu wa mwana ucio wa munene wao akue ni undu ena ihu ria munene wao na nyina ni mororaga no mwana ucio ni aramatanga ucio winda nigetha magakionanie ndeto ĩyo nĩ ndeto ĩnjũ nĩ ndeto yagĩrĩirwo gũtũma bũrũri ũyũ wothe ũgĩe na kĩeha. Mũirĩtu ũcio ũngĩthiĩ harĩa page 4 rĩ tondũ nĩ gũthecwo athecangirwo na tũhiũ maita maingĩ mũno rĩ nginya yani mbica njongi mũno mũirĩtu ũcio ambete akaneo ngiri 30 arute ihu akiuga ndekũruta. Nĩ etagia gavana Okoth Obado milioni 20 mbeca baribari 20 million. Nĩ etagia nyũmba ya ciringi milioni 25 kũrĩa Gĩthumo. Nĩ etĩtie ngari njega ya kũmũkua na wĩra mwega na financial security yake na mwana. Wĩra ũrarutirwo nĩ andũ 42 nginya jaji Cecilia Gĩthu arauga hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ mũragire mũirĩtu ũyũ. Ta igue ũrĩa mũcirithania kĩrĩa aronire igue ũrĩa aronire haha hena kĩrĩa atĩ Sharon's death was unlawful. She died from manual strangulation. Taura. Nĩgũitwo and 7 deep stab wounds. Na gũthecangwo na kahiũ. One of which pierced her uterus and fatally injured her 28-week-old unborn baby. Tarora. Atĩ athecirwo na kahiũ kũ? Hau hena mwana ũcio. Kai. Mamuite no nĩ macoka mamuthecanga mamunyita kia hinya arume acio macoka Ngai kai mũirĩtu nĩ akuire gĩkuũ kĩruo nĩ gĩkuũ kĩruo nĩ gĩkuũ kĩruo acoka mamuthecanga na kahiũ nda nda ĩyo yume nda ya mũthamaki wao rĩu nĩ mekuohwo mekuohwo njera marĩthamaga nayo. Mĩaka mĩingĩ na arũme mũthome na ũhoro ũyũ. Mũirĩtu agĩa ihu rĩ, Gĩkĩ nĩ gĩthomo nĩ aciare mwana arerwo. Na akorwo ndũkwenda agĩe rĩ, Hingĩra wa mbũgũ. One ta Wambũgũ oya ndĩ obithaa mũrata wĩ etagwo Wambũgũ harĩa Busia, na ageithĩke mũno nĩ mwĩroreri, nĩ mwĩroreri wa ceceni ya Inooro woma. No nĩ gĩkuũ kĩruo na tũtigane na ndeto icio, nĩ iratũma Ĩ, nĩratũma mũndũ aigue ũru. Mũndũ aigue Nĩ irarehe ruo ngoro-inĩ cia andũ. Page 6, Rigathĩ wa Gachagua rĩ, arauga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa kũmũhagũra ũngĩgakindĩrwo nĩ igoti rĩ, ndathirĩirwo nĩ options. Ena njĩra ingĩ angĩhũthĩra na gũtigĩrĩra atĩ hinya wake thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ waiguĩka. Arauga nĩ ararera anake atongoria, nĩ ararera andũ ethĩ ta John Methu, senator witũ kũrĩa Nyandarua, nĩ tondũ wa ũtongoria wa nyũmba ĩno itũ na matukũ ma thutha-inĩ ma bũrũri ũyũ, nĩ ararera yuthi. Rigathĩ wa Gachagua akoiga atĩrĩrĩ, kana nĩ ekũruta mahĩtia Uhuru wa Kenyatta kidogo, tondũ Uhuru ndarerire mũndũ ũngĩoya ũtongoria. Rĩu we arauga we nĩ ekũrera nĩ ũndũ wa rũciũ rwa nyũmba ĩno itũ. Nĩ ũndũ wa rũciũ rwa nyũmba. Ĩĩ. We ndekũgera gacĩra gaka ũgakũrera, we nĩ arathiĩ gwaka ona ũcio nĩ ũcio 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 ũcio. Ĩĩ. Na arauga atĩrĩrĩ, I don't even have to be anything today. I'm nobody. I don't have a salary. I don't have security. I occupy no position. But I influence things. Tataura. Ona nĩyathondeka, niĩ ndirĩ kĩndũ, ndirĩ mũcara, ndirĩ gĩturwa, rĩu rĩ, ona ndirĩ nĩ ta atĩa, no ningĩ nĩ ndĩratũma maũndũ mahanĩke. Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, akauga atĩrĩrĩ, nĩ erutĩire na indo ciake na ngoro yake yothe kuona atĩ Ruto nĩ aiherio wathani-inĩ mwaka ũyũ ũngĩ, na ĩgũtigĩrĩra nĩ manyitana, nĩigua kũnyitana ũguo andũ a opposition, nĩ ekwĩrutĩra we na indo ciake ta mahiga na thimiti kũnyitana. One ĩ mũng'ethanĩro ũkorwo wĩ kĩndũ kĩmwe, nĩgetha William president wa bũrũri ũyũ akainũka. Gachagua Gĩthurano-inĩ. Ĩĩ. Gachagua nĩ aragathĩrĩria andũ ethĩ mũno, akauga they are good leaders because they have no history of corruption. They are not tainted. Matirĩ na mbĩgĩga. They are not tribal. They have no beef with anybody. And they are not vengeful. Matirĩ na marakara ma kwĩrĩhĩria. Ũguo angĩkinya handũ atĩ erwo we nĩ wahagũrio ndũkũrũgama rĩ, ena arĩa agasapoti. Yes. Ĩĩ. Na nĩ magatindĩka. Rĩu hau rĩ, hau rĩ, hau nĩaumĩra ta mũtongoria njamba. Niĩ njugaga wa mwega ta wa mũru, wa mũru ta wa mwega. Nĩaumĩra ta mũtongoria njamba, atĩ to nginya atuĩke kĩndũ we. Aca. Arauga ta rĩu rĩ, ndarĩ na gĩtĩ ũmũthĩ, ndarĩ na mũcara, ona security ndarĩ, no o mũthenya mũraria ndeto ciake. Nĩguo. Yes. Ta kiumia gĩkĩ gũtirĩ handũ gũtirĩ mũthenya tũrĩ twatĩra. Ona William rĩ, ona William mũthamaki wa bũrũri ũyũ, gũtirĩ mũthenya mũcemanio ũmwe ũguo ataragia. Ataramũcokeria. Aracokeria mũndũ ũtarĩ na mũcara, mũndũ ũtarĩ na gĩtĩ, mũndũ ũtarĩ na security. O mũndũ o ũguo. Ĩĩ, ĩĩ. Mũndũ mwahagũrire. Yani makĩhagũra Gachagua meciragia nĩ athira. Tondũ gĩũteti rĩ, hĩndĩ ya KANU rĩ, he kĩndũ gĩtagwo political cold. Yes. Heho. Heho. Gwĩkĩrwo heho. No nya heho nĩ ya mũthemba ũrĩkũ? Atĩ ũrona maũndũ magĩkwo, ũikaraga harĩa no ndũngĩkuhĩrĩria, wĩna gũkũ thegethege-inĩ wa andũ. Okay, niĩ ndonete hinya wa Gachagua ĩ. Nĩ wawonete? Nĩ ndawonete. Ĩĩ, niĩ ndonete mamũhagũra. Nĩ mekũrũtũnga. Orĩ. Gachagua ti kau. Atĩrĩrĩ, orĩ, rĩrĩa maikara ona marĩa ikarĩ, nĩ moigaga na mũndũ ũyũ nake No nginya nĩ meriraga. Kũrĩa nĩ meriraga. Nĩ meriraga. Kũrĩa nĩ meriraga, tondũ ũguo tiguo itanya rĩu rĩtiarĩ mũthemba ũcio. Aca. Rĩarĩ atĩ nĩ egũthinĩkana. Ĩĩ, na thire. Tondũ hingo ciothe bũrũri ũyũ matukũ macio ma gatene rĩ, ma Moi, weherio gĩturwa-inĩ rĩ, wathira ũgathira biũ. Gĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ, harĩa yaikio tigwo ĩgũaga, na mũgumo wagwa rĩ, hacokaga ithare. One, tũthiĩ karatathi namba 9. Namba 9. He mũndũ ũraheirwo wĩra gwa borithi ũretwo Owino. Owino. Charles Owino. Charles Owino. Kũratuĩka nĩ araheirwo wĩra ũrĩa ũrautagwo nĩ Mwaura. Isaac Mwaura. Mwaura aratha, arahambio ngathĩ, arathamio. Nĩ kũhambio kana nĩ Nĩguo tũrerirwo promoted. Promoted and redeployed. Aratwarwo wabici ya president kũrora maũndũ ma andũ arĩa me mawathe. Ndirĩ ndĩramenya kana nĩ kwambatĩrio ngathĩ kana nĩ kĩrĩa, hau ndira understand. No rĩu kũratuĩka kũheo wĩra gwa Charles Owino rĩ, kwaya gũcũngĩrĩria president kũgarũra cabinet yake, kũingata andũ amwe na gwĩkĩra andũ angĩ. Na kũroneka atĩrĩrĩ, ĩ andũ aingĩ makĩaria ũhoro ũyũ wa Olkarau nĩ ũgũcũngĩrĩria reshuffle. Nĩ ũgũcũngĩrĩria reshuffle. Ĩĩ, nĩ gũkũgĩa reshuffle nĩ ũndũ wa Olkarau. Mũthamaki ti mũkenu. Na nĩ andũ matihĩtagia mũno. Ĩĩ, andũ matihĩtagia mũno. Haha waigua mũndũ wa DCP amaringana kura 30,000 rĩ. Eh? Ngĩigua na kĩgatha njuge rĩ, ũndũ ũcio nĩ wararakire mũnene. Ngiri mĩrongo kura 30,000. O nawe wĩ mũthamaki rĩ, na ũrute indo ciaku ũguo rĩ, na ihũthĩrwo ũguo rĩ, nĩ ũkũigua kaũndũ. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ kĩngĩtũma gwĩkwo reshuffle rĩ, nĩ igoti, tondũ igoti nĩ rĩarutire watho gwĩ president, rĩkĩmũhe nĩ kana nĩ mĩeri 3 aheirwo athondeke cabinet yake ĩtwarane na ũhoro ũyũ wa gender. O wa gender. Ĩĩ, tondũ gũtuĩka arũme handũ hena andũ atatũ matigakorwo marĩ a kĩrĩa kĩmwe othe. Akorwo Matigakorwo hihi nĩ arũme atheri One, kana nĩ atumia atheri. Akorwo nĩ andũ atatũ, arũme erĩ mũtumia ũmwe, kana atumia erĩ mũndũrũme ũmwe. One. Nĩtiguo haugaga? Nĩguo haugaga. Rĩu no ahũthĩre kaũndũ kau nako kũreshuffle. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, ahota gũ punish some people and reward others. Gĩturwa gĩake rĩ, nĩ gĩtĩkĩrĩtie maũndũ macio ũragweta. Ĩĩ. No rĩu he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, gĩtire na ituri. Ũcio nĩ mũthũri na mũtaũri wa maũndũ ma gĩũteti, ndĩmwendete mũno. Arauga Nĩ professor. President no ahũthĩre itũmi icio ciothe to bring in more Luos to the government. Hĩ, githĩ hau rĩ, angĩtuĩka atĩ no ahũthĩre itũmi icio nĩgetha arehe andũ a kuma kũrĩa Luo Nyanza rĩ, rĩu hau ningĩ egũkorwo agwa gĩũteti. Ndekũkorwo agwĩte tuothe, no nĩ egũkorwo Nĩ agwĩte waigua gĩũteti. President William Ruto ena maminista anana kuma Gĩkũyũ-inĩ na matina deliver karau. Rĩu he mũndũ ũngĩ ũrauga wĩtagwo Daniel Juma, arauga ũcio nĩ mbĩgĩga ya ũteti, andũ anana na matingĩkũrehera gĩtĩ nĩ akĩ. Nĩma no hakorwo hena gathĩna ĩ, no nĩ twaigĩrire mũtugo mũru wa kwamũraga andũ nĩgetha wone kura kũndũ. Mũndũ ũrĩa niĩ njĩtĩkĩrĩtie niĩ ta Wangarĩ ũmuoe nĩgetha kũwarehere kura rĩ, nĩ ũrĩa mũrarũgama nake gĩturwa arĩ mũteithĩrĩria waku. He mũndũ ũretwo Daniel Juma. Daniel Juma nĩ governance expert. Arauga nĩ ũhũthũ president oe itĩ icio acitware kũrĩa ena ma nĩ akona kura, na kũrĩa thaa ici ena ma nĩ akaheo kura nĩ kũrĩa Nyanza. Ĩĩ, koguo no mũkore Gĩkũyũ kĩanyu gĩkĩeherio. Gĩkĩeherio iturwa-inĩ. Itĩ icio heanwo Nyanza kũrĩa ena ma nĩ akona kura. Angĩka guo rĩ, nĩ egũkorwo ningĩ ora gatiba-inĩ, tondũ gatiba nako nĩ kahinyagĩrĩria ũhoro wa ũthiũ wa bũrũri. Ĩĩ, nĩ kaĩkaga atĩa? Nĩ kahinyagĩrĩria ũthiũ wa bũrũri. Aha, koguo rĩ, Angĩeheria Gĩkũyũ rĩ, atĩ tondũ Karau ndĩneka atĩ rĩ, egũkorwo ningĩ akinya na iratũ iratura. Nĩguo karatathi namba 10 wa Ngarĩ karauga gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe wa university ũtarĩheagwo mbeca nĩ thirikari. O ũyũ auga nĩ thirikari? Ĩĩ, Ũgamba. Julius Ũgamba. Na. Mũndũ wothe ũgũthiĩ university nĩ arĩrĩhagĩrwo nĩ thirikari. Ĩĩ, koguo mũtigegĩe na nganja na ũhoro ũcio. Nĩ maracenjia ũrũgamĩrĩri wa university mwena wĩgiĩ marĩhi. Onaho haha rĩ, na nĩ megũtwĩtĩkĩria rĩ, megũtwĩtĩkĩria tũikare tweterere tuone kana nĩguo gũgũthiĩ, amu ona mũbango ũyũ wĩkuo kwa ihinda rĩrĩ rĩ, twerĩtwo warehwo nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mwana ona ũmwe ũguo ũtagathoma. Ũtagathoma. No rĩu maronire mũbango ũcio wĩna mathĩna maingĩ, rĩu nĩkĩo ũraberegenywo, nĩgetha mwana wothe mwana ũrĩa arĩrĩhagĩrwo athiĩ Hau university. Nĩ mekĩte wega nĩ kuona mũbango ndũrathiĩ ta ũrĩa matanyaga, maroiga Makaũcenjia. magarũrĩre. Na nĩ wega rĩmwe Gwĩtĩkĩra. gwĩtĩkĩra. Kiambu nĩ wakĩona mbeca iria moya. Ĩĩ, ona gũkũ no yandĩkwo, reke ngwĩ tondũ nĩ Ciandĩkwo. ũhoro mwega, nĩ ũhoro mwega. Ũngĩkona ndeto kĩandĩkwo ngathĩti cierĩ rĩ, ndeto icio nĩ ndeto njega cigũkenia andũ. Kiambu, mwĩroreri, rungu rwa gavana wa Matangi nĩ mabunja rekondi Ya ũngania wa mbeca ciao kũrĩa matũũra-inĩ makinyia 6.5 billion. Billion. Na mbeca icio nĩ twakĩona wĩra ũrĩa ciraruta. Wega gũkũ Kiambu. Kiambu. Wĩra mwega nĩ mwega. Kiambu gĩtheremire gũtherema. Oh, yes. Oh yes, tũthiĩ page 16. KTDA. Page 16. Nĩ rũgano rwega ĩ. KTDA. No gathinĩkĩrĩirio rĩ. Gakona-inĩ. Nake mũndũ wa ngathĩti ũyũ nake. Handũ story ta ĩno amĩnenehie. Ĩno nĩwe ngĩrĩ haha. Ĩni nĩ tũkoniĩ mũno. KTDA nĩ Kenya Tea Development Agency nĩ mekũrehe fertilizer makĩria ma makonia 1,900,000 makũhe arĩmi 750,000. Ĩkaĩ mũtarĩ mũratuonia KTDA andũ aya. KTDA. Haha. Fertilizer ya mbere ĩgũkinya mweri wa 8 wa 9 ĩcoke ĩtwarĩrwo arĩmi gwĩkinya mweri wa 10 nĩ ũndũ wa mbura. Mbura ĩrĩa ĩratanywo ya mweri wa 10 ĩgĩũka rĩ, arĩmi a macani makorwo manetwo kĩ? Manetwo fertilizer. One. Nĩgetha tũkũrie macani amu nĩ matũrehagĩra mbeca cia nanja. Haya, na nĩ mekũhe andũ wĩra ũngĩkorwo na rori ĩni wa gũtwara fertilizer ĩyo. Ũngĩkorwo wĩna rori cia transport ta Karanja wa Ndũng'ũ wa Knox rĩ, ũkũheo wĩra wa gũtwara fertilizer ya kinya. Hena gĩtangatho marekĩrĩte ngwĩciria mũndũ no athome gĩtangatho kĩu nĩgetha wone nĩkĩ kĩrendeka. Kĩrĩa kĩrabatara nĩgetha ũheo wĩra ũcio. No mena wĩra. Wa gũkua fertilizer ĩyo yoka. Yes. Ũcio nĩ wĩra mwega wa macani. Githĩ ti wĩra mwega? Nĩ wĩra mwega. Rĩu ngathĩti ĩyo ndirona ĩna ũndũ ũngĩ. Wangarĩ ngũcokeria ngatho kiumia kĩgima nĩ ũndũ wa gũka. Oh yes. Tũkaruta wĩra ũyũ. Yes. Rĩu Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ agacoka Jumatatũ Ngai atũkinyĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra. Kwa hivyo mimi nakushukuru sana. Wow. Pamoja na mtazamaji wangu. Tunasema asante Benjamin Wangari. Na mimi nashukuru sana. Na nĩ kũgĩa na kahinda gaka na nĩ wageithio nĩ pastor rĩu nĩ bishop amũta pastor Mũrũthi Nelson Mũrũthi kũrĩa mwena wa Gĩthii Nyamia. Bishop wa Emmanuel King Church. Good. Rĩu ngĩgũcokagĩria ngatho ũtanathiĩ nĩgetha mũnanoke rĩ. Kũrĩa Inooro FM nĩ njiguaga nĩ mũkoragwo na ndereti. Nĩ tũkoragwo na rĩrĩ na ritho rĩa mwandĩki. Ritho rĩa mwandĩki. Hau nĩ twĩtĩkĩrĩtio gũti kũheana woni wa mũndũ we mwene. Ta njĩtĩkĩrie kwa ndagĩka ta 5 ũguo tũrehe ritho rĩa mwandĩki gũkũ TV-inĩ rũcinĩ. He ciũria ingĩenda gũkũria. Maũndũ makoretwo magĩthumbũra mũno meciria makwa na ngũkũria tondũ nĩ tũgũtĩĩte na nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ makoniĩ bũrũri ũyũ na mũgĩkũyũ. Wangarĩ njĩtĩkĩri ngũrie warora na wathikĩrĩria rĩ, interest cia mũgĩkũyũ ikorwo irĩ irĩkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Mũgĩkũyũ endaga atĩa? Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, na nĩ nderirwo mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Kaguthi. Kaguthi nĩ ũmwe wa andũ arĩa mendete bũrũri wa Gĩkũyũ. Nĩ ndĩmataraga mũno na njĩra ĩyo. Mũgĩkũyũ ti njara rũhĩ. Nĩguo. Ti mũhoi. Nĩ mwĩrutĩri wĩra. Nĩ arutaga wĩra na moko make. Nĩguo. Mũgĩkũyũ endaga environment kũndũ angĩhota kũruta mawĩra make. Arute biacara amu nĩ mũbiacara. Na thirikari ĩteithĩrĩrie arute wĩra ũcio atekũhinyĩrĩrĩka. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere. Nĩgetha ahote kwĩhe irio na ahote kũhe ciana na ũikaro. Ũngĩririkana mĩaka ya 70 rĩ, rĩrĩa kahũa karĩ keru rĩ, gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ macani na kahũa nĩ ũngĩakorire ona andũ arĩa rĩu agima ũmũthĩ arĩa marakinyia mĩaka ĩno ndĩrakinyia na ya gũturũkia rĩ, aingĩ nĩ megũkwĩra mathomire na kahũa na macani na kũrĩa gwitũ tũgĩthoma na Beniko na Nyandarũa. Ũguo mũgĩkũyũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ ona ndagiagwo mũno nĩ ũthamaki wa harĩa igũrũ. Aca, kũngĩkinya mũthamaki ũcio rĩ, nĩ ekũruta wĩra ũgũteithia we agĩe na mĩaramano ya mwĩkĩre wa maũndũ na biacara. Good, nĩ wacokia wega. Gĩa kerĩ, ndĩna ciũria ithatũ. Ũngĩrora gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, Kwĩna mũgayũkano Mũnene. Kwĩna andũ marauga one term, kwĩna andũ marauga two term. Ona ũguo kura irekirio kũrĩa Karaũ rĩ, No kĩonereria. No kĩonereria, tondũ nĩ ũronire ona UDA nĩ ĩragĩire kura cigũkinya 5,000. Ngeyũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa me mwena wa Ruto gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, ũngĩũrio rĩ, hihi nĩ morĩte njĩra? Ingiuga ĩ na ca. Nyambie na ca, matiũrĩte njĩra, tondũ mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa kũnyita mbaru mũndũ wothe arenda. Na hau nĩ njugaga ndũrĩ ũndũ ũngĩka, Kamau, ũningĩrĩrie atĩ we ngũnyite mbaru kana nyite ũrĩa ũrarũgama mbaru, ũrĩa we ũrenda. No nginya ũnjĩtĩkĩrie, ũnjuhe ndĩmũnyite mbaru ũcio ũrenda. Ĩyo nĩyo ca. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ mũingĩ rĩ, nĩ ũtuĩte itua, mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ nĩ ũtuĩte itua atĩ ndũrĩ na thirikari. Na itua rĩu rĩanĩrĩirwo na kayũ kanene. Nĩ twarĩ nawe haha tũkiuga mũhuhu wa coro ũrĩa wanagĩrĩra na mũgoka rũciũ harĩa mũnanda-inĩ. Nĩ mũka no makoreire andũ acio, tondũ ndamakoreire. Aca, niĩ ndianamakorire. Rĩu arĩa mekuo rĩ, coro ũcio rĩu tũhuhaga na redio, ũkarehe gĩtangatho, tũkanĩrĩra. Tũkanĩrĩra. Gĩkũyũ-inĩ nĩ kwanĩrĩrwo kanua na kayũ kanene atĩ nĩ meherete thirikari-inĩ. Ũguo nĩkĩo aya mekũhinyĩrĩrĩka. Na ti atĩ matiũĩ. Ihi. No ũrĩa ũrĩ o thirikari-inĩ rĩ, ena mahĩtia? Ũrĩa thirikari-inĩ ndarĩ na mahĩtia. Ndarĩ na mahĩtia. Good. Kĩa gatatũ, president wa bũrũri ũyũ William Ruto rĩ, ahĩtĩirie bũrũri kana ahĩtĩirie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ? Rĩu gũkũringana na harĩa ũrenda mũndũ arenda gũikara kana arenda kuona. President wa bũrũri ũyũ rĩ, itekuga no ahĩtĩirie rĩ, no njuge marakara Kana nĩ ahĩtĩtie. Marakara make maumanĩte nawe kwenda gwĩka maũndũ o rĩmwe mu arega maũndũ mathiĩ na mũtaratara na gacĩra. Rĩu kũu kwenda gwake gwĩka maũndũ mu nĩmo ma kwamũhĩngĩca. Aikari a Kenya manjia gũthangania. Haya, wa mũico, hena rũrĩrĩ haha na hena matũra haha, ĩtiguo? Ũngĩthiĩ Kiambu rĩ, mathĩna marĩa mekuo rĩ, ti mo gũkora Nyandarua. Aca, o kũndũ kwĩna mathĩna ngũrani. Ti mo gũkora Naikuru. Haha hena rũrĩrĩ na hena kũrĩa tumĩte o mũndũ, na hena nginya ona kwanyu mũciĩ, na ona mĩciĩ ĩno tumĩte ĩna mathĩna matiganĩte. Nĩkĩ gĩa bata gwĩkĩrĩra mũno, nĩ kũrĩa umĩte na mathĩna makuo ĩ, kana nĩ na kũrĩa rũrĩrĩ rũrathiĩ? Kĩrĩa wagĩrĩirwo gwĩkĩrĩra mũno rĩ, nĩ ũhoro wa mathĩna marĩa marakũhutia. Macio nĩmo wagĩrĩirwo gwĩkĩrĩra mũno. Na kũrĩa rũrĩrĩ rũrathiĩ rĩ, o kũrĩa o andũ marĩ rĩ, nĩ kuga mathĩna macio nĩ maramahutia na makamarehe hamwe. Macio mathĩna nĩmo megũcũngĩrĩria maume. Na ngũhe kabica ka ũnjĩtĩkĩrie ngũhe na ciugo nini, atĩ Mũgĩkũyũ nĩendete mũthamaki, na nĩendete gĩtonga, na nĩendete njamba. Nĩ ũkuona rĩrĩ thirikari ĩno ya William yoya wathani, nĩ manyararire Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mũgĩkũyũ ndendete ũguo. Mũgĩkũyũ no ende maũndũ make eĩkĩre, no ti ekĩrwo nĩ mũndũ. Good. Ndanyita. Nĩwanyita atĩ kwĩ hĩndĩ manyararire thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, ona yonekaga ta ĩtarĩ kuo, na gũgĩcũngĩrĩrio ona mũgũnda wake gwĩka atĩa, gũgĩcũngĩrĩrio aume kũrĩa arĩa athiĩ kwĩ mwana Kareni, na gũgĩcũngĩrĩrio we akorwo nona hĩndĩ arĩ kũndũ gwĩtagwo Nigeria, andũ magĩkenererũka. Andũ Agĩkũyũ nĩ mendete mũtongoria wao, na nokĩo ngĩrĩkia rĩrĩa marahagũrire Rigathi rĩ, nĩ njamba. Rigathi nĩ njamba. Ningĩ marongerera marakara kĩrĩma-inĩ nĩ ũndũ wa ũcamba wao wa Rigathi. Wa Rigathi. Nĩkĩo ndakwĩra mendete njamba, mũtongoria na gĩtonga. Gĩtonga. No Mheshimiwa Gachagua ahagũrwo rĩ, nĩ kwarehirwo Mheshimiwa Kithure Kindiki, onake etwo wa kuma kĩrĩma-inĩ. No wa kuma kĩrĩma-inĩ, na ngwĩre Mwaregire kũmũiyũkia nĩkĩ? Ona nĩ mũiyũkie, ndũkahenio nĩ mũndũ, nĩ mũiyũkie na ndamenetwo, ndamenetwo, no ruo rwa rĩrĩ. Mwahagũra njamba ĩno mwarehe mũrũ wa nyina nĩgetha andũ marũe. Nĩkĩo gũtakoragwo na mbara nene gatagatĩ ka Gĩkũyũ na Kĩndĩkĩ, tondũ acio nĩ andũ a mũciĩ a mũciĩ ũmwe. Nĩguo. Ĩĩ. Thengio wa Ngarĩ, uga ũhoro ndagĩka ĩno ĩmwe ndigaru, nĩgetha Benson Munana wa Fari Homes oke ũmemerekia mũrĩhĩre. Nĩ wakena nĩ gũterebwo, nĩ ũratwarithio gũkũ kwa Inoro TV, kwa Atĩrĩrĩ, TV. Rĩu ona ndwakĩndũgĩrĩ rĩu ndikwanjia gwĩtwo nĩ ma TV. Nĩ ngũcokia ngatho. Nĩguo. Wa mbere, tũrĩ arata ihinda iraya. Tũthiĩte kawĩra gaka tũrutĩte mĩaka 23 gũkũ kwa Royal Media. Na nĩ ndacokia ngatho nĩ kuona nĩ njagĩrĩire tũgoka tũkamuramura na mũmuramũrĩre witũ rĩ nĩ tofauti, tondũ wathoma tũgataũra na tũkandandũra, tũgekĩra nginĩia. Njokie ngatho cia mwanya na Gĩthĩnji acoka ũmũngeithĩrie mũno. Nĩ njiguaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwacoka mwanyitana mwathondekire atĩ nĩ ndenjire njuĩrĩ. Ũhoro ũcio nĩ wanginyĩire, ngĩhorerio nĩ kabineti yakwa, ngĩrwo hatirĩ mbara, mũtiarĩ na mbara, no ndienjete njuĩrĩ nĩ gũitĩka. O ũrĩa ugaga no tũreka atĩa? No tũraitĩka. Mwĩroreri, nĩ ngatho na ithe wa Njeri wa kũrĩa gũgwĩtwo Mĩiri nĩ anjĩra ngũgeithie mũno. Asante, ndamũkĩra Asante. ngeithi icio. Thengio mũno, Benjamin Wangari. Benson Munana wa Fari Homes, karibu sana.